Good, thengio muno haria hothe uri ugithi na mbere kwirorera Inooro TV. Nĩ twakorwo twarĩkia kũmuramura magathĩti twĩna Njoroge wa Gĩthĩnji ta ũrĩa ciandĩkĩtwo. Magathĩti mangĩ Ngai atũkinyĩria nĩ mũthenya wa gatano, amu rũciũ nĩ Labor Day, rũciũ nĩ gũikĩria. Nĩ twakwĩra nĩ tũgũcira maũndũ maya ma siasa na ndeto cia ũteti. Kamau wa Kang'ethe ndangĩaria citherane eika, tondũ ona marĩa oĩ nĩ manini mũno. Nĩwe mwĩroreri ũmũteithĩrĩria na ciũria o ũndũ ũmwe na mawoni kũhĩtũkĩra 2248 o ũndũ ũmwe na ya kawaru. Ningĩ nĩ wega rĩrĩa tũkwaria ũteti tũkaria na mũndũ ũthomeire maũndũ ma ũteti na mũndũ wanakorwo kuo. Ndĩratonyire nginya kũrĩa University ya JKUAT, ndĩrakora mũthuri mũrata wokaga gũkũ mũno, wathurĩtwo kũrĩa Icagaki na rĩu arutaga wĩra kũrĩa JKUAT, mũthuri ti Charles Mwangi, ndĩmũnanagia Icagaki 1. Nĩwe twĩnake thĩinĩ wa studio nĩgetha tũranie twĩhana tũrorete nako. Brother Charles Mwangi, good morning. Good morning. Karibu Governor. sana, Inooro How are- TV. How are you, Excellency Governor? Nĩ kwega, tirĩ na ũru. Wega mũno ũhoro. Nĩ mwega mũno, tũrĩ ahoreru na ti kũru mũno. Siku mingi. Nĩ thikũ nyingĩ, no nĩwona Ngai nĩ atũigĩte na riri mwega. Nĩguo, ĩĩ. Ona nĩ ndona riri waku Ngai nĩ agũmenyereire na akaũbacĩrĩra to an extent. Ai, ũrĩa ndagũtigĩte tiguo ũikarĩte, ona nĩ wararamĩte no gatherema. Ngai anenehe. Amen, Ngai amen, agocwo. Amen. Rĩu rĩ, ĩrĩkuo kwanjia nako? Wokaga wĩ kũrĩa Icagaki. Ndokaga ndĩ Icagaki. Rĩu ngĩigua nĩ wathiĩ rĩu tũgũthoma magathĩti-inĩ. Ndokaga ndĩ Icagaki, ndacagũrĩtwo na hĩndĩ ndokaga ndĩ Icagaki, still no ndacagũrĩtwo ngakorwo ndĩ mũnene wa MCA, ngaingĩra National Executive Committee member One. wa County Assembly Forum, ngakorwo ndĩ National Governing Council wa County Assembly Forum, na ngacoka oho ngakorwo ndĩ chairman wa Mount Kenya by then, One. na ngagĩkorwo nĩ niĩ ndarĩ chairman wa kũrĩa gwitũ Murang'a County mwena wĩgiĩ MCA. Na nĩ njugaga nĩ twakĩrũgamire ithurano-inĩ na andũ magĩcagũrana na makĩona ndiagĩrĩirwo gũkorwo ndĩ hau, magĩkĩrwo ũngĩ. Na nĩ njugaga no wega, tondũ thĩinĩ-inĩ wa mbathi nginya kũrĩa Machakos rĩ, ciganagĩra nĩ kweheranĩra. Ĩĩ, nĩ ma. Na ngĩkĩona ndehera, na andũ arĩa manjagũrĩte rĩ, nĩ ndĩmacokagĩria ngatho mũno, tondũ rita rĩa mbere nginya gũkinya kũrĩa guothe ndambatĩrĩte guothe rĩ, ndambatĩrĩtio nĩ mũthĩgi wa kuma kũrĩa wodi ya Icagaki. Koguo ũndũ ũcio nĩ a bata na nĩ a goro. Na nĩyo ingiuga nĩ power ĩrĩa yatũmire ngũre thĩ kwambata na igũrũ. Yes. Nĩ ũmaririkanaga, ndũrĩ wamatiganĩria. Ingĩriganĩrwo nĩo, na especially nginya twana twa thukuru tũrĩa ndakorwo ngĩteithĩrĩria, ndamanyitagĩra mũno. Rĩmwe nĩ thiaga ngakora aciari ũrĩa ũrĩa twaragia nao, tũkarĩrĩria wega mũno, na ndionaga ona kawathi ona kamwe kao. Nyonaga wega wao. Na kĩrĩa gĩtũmaga nyone wega wao nĩ tondũ o enyewe rĩ, tugaga gĩthurano nĩ Ngai ũcagũraga mũndũ. Na Ngai no ũngiuga atĩrĩ, amba ũhurũke nĩguo andũ muone. Ta rĩu mũndũ ũrĩa wanjikagĩria ihiga rĩ, to gũtikĩ handũ ga gwĩkĩria ihiga rĩ, rĩu ndagĩka ĩno ũmũthĩ wa ũmũthĩ rĩ, nyonaga no kwa ihiga rĩrĩa ndaikagia rĩ, ndarĩkagia itena ũmenyo. He ciugo inya ngũkwĩra. Twĩre ciugo icio inya. 1, 2, 3, 4. Kiugo kĩa mbere kĩragwo gũthikĩrĩria. Wathikĩrĩria wega rĩ, kaũndũ karĩa werũ kana kĩũndũ kĩrĩa gĩathiĩ na kĩrathiĩ na mbere rĩ. Kiugo gĩa kerĩ ta ta gũthũrima, ta thũrima ũhoro, ta thuthuria, ũthuthurie ũhoro ũcio wega. Warĩkia gũthuthuria rĩ, kĩu kĩngĩ kĩragwo atĩrĩrĩ, nĩ ũrakuũkanĩrwo kana nĩ ũra Wĩna mbuguĩro. Ĩĩ, nĩ ũrakuũkanĩrwo, na warĩkia gũkuũkanĩrwo rĩ, nĩ ũrataũkwo. Okay, gũtaũkwo. Gũtaũkwo. Ĩĩ, Rĩu nĩ ũndũ icio ũcio. Rĩu ciugo icio nĩcio citũmaga andũ marĩkia gũcagũrana, nĩcio cikorwo cikĩrĩa andũ kana cigaka andũ. Nĩguo, thengiũ mũno. Ta twĩre rĩrĩ, mheshimiwa, transition yaku rĩu ya kuma rĩu maũndũ-inĩ ma ũteti na rĩu wĩ kũrĩa JKUAT na ĩhe tambe ũcokie kĩu. Ũndũ wa mbere thĩinĩ-inĩ wa ũtũũro wa mũndũ ũkorwo wĩ mũbange nĩ Jehova, no nĩ twĩragwo tũgerie kũmodernize ithuĩ wenyewe. Niĩ ndĩ kũrĩa kaunti ya Murang'a. Ngai nĩ njugaga nĩ anigĩire kĩama, tondũ kũu nĩkuo ndekĩire masters yakwa ya kerĩ. Masters yakwa ya mbere ndekĩte 2016 yarĩ governance leadership. Ngĩcoka ngĩka masters ya kerĩ. Ya project management ndĩ kũrĩa assembly na ngĩ graduate 2021. Then on 2022 rĩrĩa kũrĩa assembly, mweri wa May, ngĩregister gwĩka PhD na ngĩanjia kũmĩthoma tondũ yathomaga online. Rĩu gatagatĩ-inĩ ka kĩrĩa gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ ende gũcoka thukuru-inĩ, ndarĩ na passion ya gĩthomo na nginya kũrĩa ngĩcagũrwo mũthingi ũrĩa ndarĩ naguo. Niĩ ndacagũrĩtwo Icagaki na mũthingi wa gĩthomo, so ndi ũndũ ingĩatuĩkire handũ nĩ gũtiganĩria, na still no ndenda nduĩke a modern kana model ya itũra rĩa Icagaki, tondũ ũrĩa itũra rĩa Icagaki rĩahuanaga na no ũrĩa huana Mũrang'a maita maingĩ ĩ thutha nĩ ũndũ wa mathomo, na maita maingĩ kũrĩa gwitũ nĩ peasant, nĩ andũ a gũthiĩ kũrĩmia. Koguo Icagaki ndingiuga atĩ nĩ na kaũndũ kangĩ ndarĩkĩtie kuona karĩ karitũ mũno nĩ aciari akwa hĩndĩ ĩrĩa makĩrĩ muoyo no nĩ makĩrĩkĩtie gũthiĩ. Ithuĩ enyewe nĩ twaroraga kũndũ kwĩna mĩciĩ ĩna itonga nyingĩ mũno. Koguo ũrĩa twekaga maita maingĩ nĩ gũthiĩ twathiaga kũrĩmia, na gatagatĩ-inĩ ga gũthiĩ kũrĩmia nĩ hakinyaga to an extent ũkona atĩrĩrĩ, nĩ mwarĩmia mwarĩmia kahũa, no nginya ona mwana wa harĩa mũthĩni angĩtuĩka nĩ nĩ ahĩtũka wega, still ũkona still no gũthiĩ arathiĩ kũrĩmia tondũ mũndũ ũcio ndena nabathi ya Ndena gũthiĩ mbere. Na ũhoti, Ndena gũtirĩ na ũhoti wa na hĩndĩ ĩyo kũmũthiĩ na gatagatĩ-inĩ kau rĩ, maita maingĩ ti hĩndĩ ungumania wanjĩrĩria. Ona ũmũthĩ ũyũ no gũkwĩra nĩ ũkuona andũ arĩa marandĩkwo mawĩra-inĩ maita maingĩ a thirikari matirandĩkwo nĩ ũndũ wa merit, marandĩkwo nĩ ũndũ wa loyaltiness ya political ya ũrĩa moaine no na ũrĩa moaine no ũcio. Good. Ũguo nĩguo gũthiaga. Haya, thank you. Rĩu kĩu kĩngĩ nĩgetha rĩu tũingĩre ndereti-inĩ nĩ rĩrĩ, rĩu tondũ kĩrĩ kũrĩa JKUAT, ndikana hena thĩna ũkĩaria siasa kana mũrĩetĩkĩrie ningĩ tũtigakĩarie ndeto haha rũciũ ũnjĩre wĩ nja. Tũtiretĩkĩria kwaria siasa, no ũrĩa twĩkaga rĩ, siasa nginya ona gwaku nyũmba cirĩ okuo. Kĩrĩa itangĩka, ndingĩaria maũndũ ma JKUAT. Tondũ rĩu maũndũ ma JKUAT rĩ, mau me mũkando, no nani ndĩna maũndũ makwa personal, o ta ũrĩa ingĩringa mũtumia wakwa rũhĩ kana mũtumia wakwa ũrĩa angĩninga, no ti rũhĩ rwa kawaida, rũhĩ rwa mĩaranĩrio, na ndũngĩingĩra gatagatĩ-inĩ gakwa personal. Kwĩ maũndũ private, rĩu maya nĩ makwa private, no ti ma JKUAT. Okay, sawa, sawa. Guo ndingĩaga kwaria na Nĩ ndingĩkiuga atĩ na ũrĩa ũngĩkĩenda gũthiĩ kũnjaria kĩhinyio gĩa kwanjeheria rĩ, no akorwo nĩ mũndũ ũrĩa wĩna kĩ kĩũnũhu ngoro-inĩ. Rĩu kũrĩ andũ makoragwo na ciũnũhu ngoro-inĩ na kũrĩ andũ mombĩtwo na njĩra ĩrĩkũ? Na njĩra ya kĩũnũhu. Na njĩra ya kĩũnũhu, na ndũngĩkĩmagiria marĩ o gũkũ thĩ, tondũ nĩ ũkũririkana nginya mũndũ ũngĩ wetagwo Kaini rĩ, ithe ndakĩũragire mũrũ wa nyina nĩ ũndũ wa ũiru. Koguo kũrĩ andũ mangĩkorwo na ũiru ũrĩkũ Na ũiru, no mombĩtwo matigiragia mena ngoro tondũ njũru. nakũnja ikwa atĩrĩ tũtiyagwo nĩ ũndũ wa kũmenyekana roho tene coyagwo na merit yaku. Ah, sawa. Koguo hatirĩ na thĩna. Asante. Asante. But then tũgũthoma ngathĩti-inĩ mũno gũkũ tũkĩmuramura ngathĩti tũtigaga Charles Mwangi. Nĩ ngoragwo ngĩandĩka na nĩ njũragio ũteti mũno, na maita maingĩ Nation, Standard na nginya The Star. Ona rĩmwe ngoragwo ngĩcomment ũhoro wa Star, ndĩ commentator, na kĩrĩa njandĩkaga ũhoro ũcio rĩ, nĩ nyendaga rĩngĩ thĩinĩ wa ũtũũro ũcio ũtũũro ũrĩa ũkoragwo wandĩkĩtwo ngathĩti-inĩ rĩ, ũma ũngĩmenyeka harĩa ũrĩ na njĩra ĩrĩkũ, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta kiugo kĩu waigua ndagweta gĩa gũtaũkwo. Wataũkwo atĩa thĩinĩ wa ngathĩti ĩyo? Tondũ ngathĩti kũrĩ mũndũ ũrandĩka akĩenda gwĩkenia na gũkenio nĩ andũ arĩa marandĩka. Nĩguo. Nona na mũndũ ũcio rĩ, hĩndĩ andĩka kaũndũ karĩa arenda gwĩkenia na gũkenio nĩ andũ arĩa marandĩka rĩ, no kandĩkwo na mũgarũ ũrĩa kũikarĩte. Koguo nĩkĩo tũraiga atĩrĩrĩ, ko mũndũ no akorwo agĩtaũkĩrwo na akorwo akĩmenya nĩ atĩa kũrathiĩ. Agĩkuũkĩrwo. Agĩkuũkĩrwo kũgĩkorwo kwĩna thayũ. Na akorwo ena mbuguĩro. Exactly. Na akorwo agĩthikĩrĩria na Gũthikĩrĩria. akorwo agĩthuthuria. Gũthuthuria, tondũ ndagĩka ya mũico ũngĩkorwo ndũrathuthuria, nĩ ũrĩkoraga maita maingĩ ũgĩikĩrio mahiga ũtekũmenya na nĩ warĩrie. Thank you. Rĩu rĩ, reke ngwanjie na mamũthĩ marĩa wandĩkĩtwo ngathĩti-inĩ. Nĩ wakuĩtwo thutha wa mũcemanio wa mũthenya wa ira wa atongoria arĩa maracemanĩtie makĩũmba kana marĩ igeria-inĩ rĩa kũmba ngwatanĩro ya gũgacindana na President William Ruto mwaka wa gĩthurano wa 2027. Nĩ tuona atongoria matiganĩte. Ngĩgweta amwe ao nĩ tuona Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua, Deputy President wa kerĩ wa bũrũri wa Kenya, former Vice President Kalonzo Musyoka, na ũrĩa warĩ Minister Fred Matiang'i, JB Muturi, Martha Karua, Mheshimiwa Wamalwa na acio angĩ. Rĩrĩa maracemanirie mũthenya wa ira, mbica ĩrakĩhũrwo yagĩkĩrwo na mĩario ĩrĩa marakĩaririe, wĩta mũthathaũri wa maũndũ ma ũteti na wĩta mũtongoria na mũteti rĩ, ũndũ ũcio ũrawonire atĩa, bwana Mwangi? Ũndũ wa mbere, hĩndĩ ĩrĩa andũ acio marathire gũcemania Maracemanagia nĩguo makenda kwarĩrĩria ũrĩa mangĩnyitana, tondũ individually mũndũ angĩthiĩ kũhingana na Ruto, na President Ruto ũrĩa wĩho ndagĩka ĩno gĩtĩ-inĩ, na nĩwe mũthamaki ndagĩka ĩrĩa twĩ nake ndagĩka ĩno, ndũngĩmũhota wĩ waike, na ĩrenda gũkuona tarĩ gũthondekwo tarĩ replica ya 2002, rĩrĩa opposition yothe yanyitanire, na mũndũ ũrĩa hĩndĩ ĩyo warĩ na ũteti mũno na andũ arĩa marũgamĩte biũ rĩ, marĩ na hinya rĩ, marĩ andũ erĩ. Kwarĩ na Moi wa Kibaki the late na the current former prime minister, na gatagatĩ-inĩ kau hĩndĩ ĩrĩa marũgamĩte magĩoneka rĩa mbere rĩrĩa mathire gĩthurano kĩa mbere hĩndĩ ya Matiba, ũrĩa kwarĩ na divide and rule policy, andũ acio nĩ mahotirwo. So interest ĩrĩa ĩna andũ aya hĩndĩ ĩrĩa marathiĩ gũcemania rĩ, maracemania marore kana no magĩe kĩũngano kĩmwe, na magĩa kĩũngano kĩmwe marore kana no mahote kũiga President Ruto, tondũ nĩ incumbent na ena macinarĩ ya indo ciothe. So thĩna ũyũ, kĩũndũ gĩkĩ gĩothe nĩkĩo kĩratũma gĩtũme manyitane, na maranyitana nĩguo marore atĩrĩrĩ, tũngĩka atĩa nĩguo tũhote mũndũ ũrĩkũ, tondũ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũngĩmũhota. Wa mbere ũrĩa ingĩenda gũkwĩra, governor, thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya he kaũndũ kamwe andũ matetĩkagĩra, no nĩguo kũrĩ. Kaũndũ karĩkũ kau? Kenya tũkorwo twĩ based ethnically, tũkorwo o mũndũ ena rũruka rũrĩa aimĩte na rũrĩa rũrĩa aimĩte. Ũmũthĩ twĩna President William Ruto. President William Ruto, ũngĩrora base yake na kũrĩa aimĩte nĩ Rift Valley, na that is the region ĩrĩa aimĩte, na gĩgatuĩka nĩ constituency, ti constituency, constituency ya andũ arĩa marũgamĩrĩire demographic yake nĩ Rift Valley. So nĩguo atuĩke nĩ egũka atuĩke nginya president, ena kĩhumo gĩake, ena mĩri yake harĩa aimĩte. Ngemi ciumaga na mũciĩ. Ciumĩte na mũciĩ. Na ũgĩcoka ume haha ũthiĩ ũrore kũrĩa, na tũkĩgweta na rĩtwa rĩngĩ, tuge nĩ Highland Nairot, ĩyo nĩ ngurubu ĩmwe. Tũgathiĩ mwena wa iria-inĩ, tũgakora Raila. Raila nake base yake yothe amĩroretie na kũu nĩ Lake Nairot. Base ya Raila yothe ko kũu. Rĩu kũrĩa kũngĩ guothe gũthiĩ mathiaga kuongerera. Ũngĩtua kũrora mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo Musyoka, ethini kana base yake yothe nĩ Eastern, mwena ũmwe, kũu kũngĩ nĩ kuongerera. Rĩu nake bwana kana mũtungatĩri ũrĩa twĩ nake, ũrĩa tũngiuga nĩ former deputy president, nake nĩ gũkinya akinyĩte nake agakuũkĩrwo. Nĩkĩo ngwendaga gũkwĩra kiugo gũkuũkĩrwo gĩũkaga nake agakuũkĩrwo, akona atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩguo atuĩke ena base ya kũrũa na gũtuĩka nĩ egũtuĩka nĩ ekũingĩra harĩa gĩtĩ-inĩ rĩ, nĩ gũkorwo marakorwo mena kĩndũ kĩa ethnic, arĩa angĩ nĩ ethnic, nake akanyita Mount Kenya mũrĩma aũnyitithanie wothe ũtuĩke kĩndũ kĩmwe, nĩguo korwo nĩ hĩndĩ ĩrĩa tũrĩthiĩ negotiation table, kana rĩrĩa marĩthiĩ negotiation table, marĩkorwo makiuga atĩ nĩkĩ warehe, nĩkĩ warehe, nĩkĩ warehe. Na ũngĩtua kũrora, even today President William Ruto e gĩtĩ-inĩ nĩ ũndũ wa ethnic globalization, no ndĩmĩte conglomeration. E gĩtĩ-inĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo hena rũrĩra rwa Mount Kenya na rwa Rift Valley, nĩ rũmũigĩte handũ harĩkũ. Hau. Ici ingĩ ciothe nginya kũrĩa Mudavadi, Wetangula, nĩ kũhahĩrĩra athiaga kũharĩrĩra. So nĩ kũrĩa tugaga atĩrĩrĩ, twarĩkia gĩthurano njugaga ama Kenyan, na nĩguo no tũgĩthiĩ hĩndĩ ya gĩthurano rĩ, ndĩkwaga kũrĩa nyumĩte. Ũcokaga base yaku, na nĩkĩo ũrona gũtirĩ mũndũ ta rĩu ndagĩka ĩno ndũngĩthiĩ ũtuĩke nĩ ũgũthiĩ ũrũgame kũrĩa Nyando, tondũ wĩ Mũkenya, ũcagũrwo wĩ Mũgĩkũyũ, megũcagũra mũndũ wa kwao. Na gũtirĩ nake mũndũ ũngiuma kũrĩa oke gũkũ Mũrang'a atuĩke nĩ egũcagũrwo. Haya, rĩu rĩu ndona makiuga atĩrĩrĩ, o mũndũ akwamba arũgame, ethe kura, toguo ũroiga, hihi mũndũ akĩanĩrĩra nĩ akũrũgama, nĩ akũrũgama, nĩgetha macoka makĩrore nũ popular mũno. No hĩndĩ ĩmwe ngĩarĩrio nĩ mũndũ waragia gĩthũngũ, anjĩria atĩrĩrĩ, you know, sometimes friendly fire kills. Tondũ nĩ mwathiĩ gwetha kura rĩ, na gwetha ngumo rĩ, ndũĩ handũ mũrĩ ta mũrana. Gavana, ũrĩa kũhuana rĩ, idea ya kuga mũndũ athiĩ e base na gwake, na ũrĩa ũngĩ e base na gwake, na ũrĩa ũngĩ e base na gwake rĩ, nĩ kũgweta kũragwetwo ngathĩti-inĩ ũguo, no interest ĩrĩa menayo na intelligence ĩrĩa menayo rĩ, nĩ mũndũ agerie gũthiĩ kũnyitithania rũrĩra rwao. Tũnyitana ũrĩa harathiĩ. O mũndũ akanyitithania kwao. Anyitithanie kwao. Arĩkia kũnyitithania kwao rĩ, ũmũthĩ ũyũ rĩ, tũngiuga nĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Njoroge wa Gĩthĩnji rĩ, ũgũtuĩka president witũ, presidential candidate witũ rĩ, nĩ wane thũ cia No ane thũ ciothe nabathi ya kũhota kũringa mũndũ ũrĩkũ. Ũyũ. No rĩu hĩndĩ ĩrĩa mũikarĩte ũguo nĩ ũrarigwo kwanjĩrĩria mwena ũyũ kana kwanjĩrĩria mwena ũyũ kana kwanjĩrĩria mwena ũyũ. No So ndĩ mũico wĩtate- mũico no gũkamenyeka nũ ũrarũgama. Rĩu ĩgĩthiĩ kũmenyeka rĩrĩa gwathiĩ kũrũgama nĩ gũkamenyeka, no gũkamenyeka andũ mathiĩte gũkuhĩrĩria. Rĩu thĩna ũrĩa wĩho mũnene nĩ rĩrĩ, nĩ kĩndũ gĩtagwo self centered power. Ehe, nĩ ũndũ ĩyo. Self centered power nĩ kuga atĩrĩ, we ũrarũgama gatagatĩ-inĩ rĩ, njuge nĩ thiĩte kũrĩa gwitũ na ngaiga nĩ niĩ ndĩrarũgama, nĩ ndarũgama, gwakinya harĩa mũico-inĩ rĩ, ngatuĩka sideline mwena ũcio, ngatuĩka rĩu niĩ ngũrũgama nĩ mũndũ ũngĩ ũkũrũgama, kũgeria gũ-convince andũ arĩa aku atĩ ndagĩka ĩno ũguo ndararũgama ndĩ president, for an example. Ndeherera. Ndeherera. Tarĩu ngũne an example. Mũndũ ta Kalonzo Musyoka na mũndũ ta Matiang'i, those two peoples, ũmũthĩ ũyũ rĩ, kũringana na ũrĩa that eastern metĩkĩtie ndagĩka ĩno ũguo rĩ, nĩ metĩkĩtie mũndũ gwĩtwo Kalonzo Musyoka nĩ ũndũ wa gũkorwo arũgamĩte deputy maita maigana ũna, no nginya arũgame presidential candidate. Nake Matiang'i kũrĩa gwake gĩthii-rĩ, nĩ metĩkĩtie now, right at moment, after mũndũ wetagwo Simon Nyasaye, after Simon Nyasaye, ndagĩka ĩno ũguo nĩ tũgĩte na another presidential candidate who is capable ya kũ-unseat the president. Rĩu gatagatĩ-inĩ ka hĩndĩ ĩyo mangĩtuĩka self centered rĩ, mũndũ one nĩ ngũhota gũthiĩ ndĩ waiki na angĩ mekũthiĩ ndĩ waiki, kũringana na ũrĩa megũkorwo mathiũrũrũkĩte Kenya. Rĩu hau nĩho magakorwo manete ariwe ya president atuĩke nĩ ekũingĩra. On the other hand, acio nĩ manyitanĩte ũguo, hena ngurubu ĩngĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩrorwo mũno, ĩngĩ ĩtagwo ODM na UDA. Hĩndĩ ĩrĩa tũragweta manyitanĩte ũguo UDA na ODM, hena Raila na hena Ruto. Chances cia kuga nĩ makarũgama me hamwe nĩ 50%. Chances cia kuga matikarũgama me hamwe still no 50%, tondũ Raila nĩ araiga atĩrĩrĩ, ODM nĩ ĩkarũgamia presidential candidate wake. But ũngĩtua kũrora ũrĩa marakorwo magĩtwarana, magĩtwarana makaiga atĩ kũingĩra thĩinĩ wa thirikari ti kuga atĩ we mwenyewe twaingĩra na twanyitana thirikari twatuĩka twĩ partner na gũteithania, tuke nĩ twaingĩra thirikari-inĩ. Ũrĩa marenda gũtua no makururie andũ gĩthemba kĩu nĩguo nayo njeru matigatuĩke disintegrated, ODM ndĩgatuĩke disintegrated, ĩtuĩkĩte kwanjia gũsupport we mũndũ ũngĩ angĩkorwo matigakorwo na presidential candidate. So ũrĩa harathiĩ handũ haha othe rĩ, nĩ tactic marageria, nĩ tuge nĩ nyamũ ciĩtagwo strategy marageria kwagĩrĩra. No cigĩkinyia mwaka wa 2026 nĩguo tũkanjĩria nyamũ ciĩtagwo tactics cia kũmenya ũrĩa ũngĩka nĩguo tuge nĩ ũkũhotana. Ĩĩ. Na gatagatĩ-inĩ kau no ngwĩre thĩinĩ-inĩ wa national government na tarĩu ũrĩa ikarĩte, ihinda rĩrĩ thirikari ĩkuo ya William Ruto, tuge nĩ Kenya Kwanza government, kana ĩna weakness kana ĩna strongness, mũndũ ũngĩhota kũmĩruta mahĩtia nĩ the MP. Ithuĩ mũingĩ kana andũ aya mena gũkũ nja no tũkorwo tũkĩaria na twarie na twarie na twarie, no he ciugo igĩrĩ ingĩenda gũkwĩra. Thĩinĩ-inĩ wa thirikari nĩ ĩkoragwo na andũ arĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩmĩarĩrĩria, but andũ arĩa makoragwo makĩarĩria thirikari, naho ngwendaga gũkwĩra hau nĩ nyonete hena gathĩna keho. Ũmũthĩ ũyũ tũkoragwo na parliament o ta ũrĩa twĩna parliament ya national parliament na nĩ kũkoragwo na county. Cia county. Cia county. But thĩna ũrĩa wĩho nĩ andũ arĩa tũkoragwo tũcagũrĩte na ndanakorwo ndĩ ũmwe. Hĩndĩ ĩrĩa warĩkia gũcagũrwo, ũcagũragwo nĩguo mũthiĩ ũtuĩke wathiĩ kwarĩria. Ũcagũragwo maũndũ matatũ. Wa mbere nĩ ũthiĩ ũrepresent andũ aku thĩinĩ wa thirikari, no marepresentaga andũ aku thĩinĩ wa bunge. Akorwo nĩ oversight, ũhoro wa oversight thĩinĩ wa bunge. Ĩyo nĩ ya kerĩ. Ya gatatũ ĩkorwo ĩrĩ legislation, ũthondeke mawatho. Hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩka nĩ ũkũthiĩ kũ represent andũ aku, nĩ hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩka, tondũ thĩinĩ wa bunge nĩ ĩkoragwo na kamĩtĩ, kwĩna kamĩtĩ ya agriculture, kwĩna kamĩtĩ ya education, kwĩna kamĩtĩ nyingĩ mũno. Rĩu gatagatĩ-inĩ kau wagĩrĩirwo gũthiĩ we mwenyewe, mũkanyitana, mũgathiĩ mũkoya mawoni kuma kũrĩa matũra-inĩ ma gwaku marĩa kũrĩa ũcagũrĩtwo. Maũndũ marĩa mothe mwandĩka gũgĩthondekwo content, tuge akorwo nĩ county, nĩ gũkorwo na nyamũ ĩtagwo integrated development fund ya mĩaka 5, ĩgacoka ĩkagĩa na structure, ĩkagĩa na nyamũ ĩtagwo WBS. work breakdown structure ĩkathondekwo nĩ yathondekwo ya mĩaka 5 ũrĩa mũkũbanga na plan ciothe cia mĩaka 5 mwaka ũyũ ũgacoka ĩkarehwo thutha ĩgathondekwo na ADP, annual development plans, o mwaka o mwaka, ĩrĩ nĩ ya mĩaka 5 no mwaka ĩkenyũrangwo ĩkenyũrangwo. Kamwaka mwaka Kamwaka, mwaka mwaka. Eh. Rĩu ũrĩa gũthiaga nĩ atĩrĩrĩ, mũgĩthondeka budget rĩ, mũrathondeka budget ĩ ya county ĩ ng'ima, gũtiramakania kana wĩ mwena wa opposition kana wĩ mwena wa thirikari. The same case applies to national parliament. Budget ĩgĩthondekwo ĩthondekwo ĩ national budget, gũtiramakania kana wĩ mwena wa thirikari kana wĩ mwena wa Ĩthondekagĩrwo bũrũri wa Kenya. Bũrũri wa Kenya yothe. Na bũrũri-inĩ wa andũ othe. Bũrũri-inĩ wa andũ othe. Rĩu thĩna ũrĩa thĩna ũrĩa twĩ naguo mũnene rĩ, ũrehetwo nĩ parliamentarians. Gũkorwo Parliamentarians nĩ makorwo mekĩrĩte mũgĩkũyũ kana magekĩra ũrĩa ũikagia kura mũhuko wa thĩna, na gwĩkĩra mũhuko wa thĩna, amwĩkĩra mũhuko wa thĩna nĩguo akagĩa na nabathi ya gũtawara, kũmũhe ka token nĩguo tuĩke nĩ ekũmũcokia. Ũmũthĩ ũyũ tarĩu he mũthenya ũmwe na ndikwenda kũgwetwo no ndĩkĩroragĩra rĩmwe nĩ ngorwo ndĩ fan ndĩ nyendete mũno Inooro na each and every time ona rĩmwe nĩ njaragĩrwo na nginya ona rĩngĩ rĩngĩ rĩrĩa ndĩ na bathi ndĩmeroragĩra mũno. Thengiũ. Nĩ nyonete andũ erĩ mokĩtio haha na nĩ MP acagũre, ona rĩngĩ ngakora rĩngĩ kĩrĩrĩmbĩ gĩkĩario, ũkaigua mũndũ ũcio nĩ araiga atĩrĩrĩ, niĩ ndagĩka ĩno ũguo ndingĩenda gũkorwo ndĩ mwena wa opposition, niĩ ndagĩka ĩno ũguo ndingĩenda gũkorwo ndĩ mwena wa thirikari, you know such a thing. Ĩĩ, nĩ maugaga. Ũkaigua mũndũ ũcio ndĩragweta gĩthemba kĩu rĩ, we mwenyewe ndarathiĩ kũ represent thirikari kũrĩ Wanjikũ, agĩrĩirwo kũ kũ represent Wanjikũ kũrĩ thirikari, tondũ thirikari nĩ ĩkoragwo na structure ciayo. Ũmũthĩ akorwo nĩ president nĩ akoragwo na minister ake, executives, CS, arĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩneane maũndũ marĩa mothe thirikari ĩreka. We wĩ MP wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩhũra gwĩka oversight ya document iria warĩkirie mwakĩiyũria thĩinĩ wa budget-inĩ kana mbia icio nĩ ciakinyĩra maũndũ kana macoke. Kuma hau thirikari ĩgacoka nĩguo ĩkinye kũrĩa macinani nĩ ĩkoragwo na commission, ĩgathiĩ nginya kũrĩ mũndũ wĩtagwo assistant chief nĩguo makorwo makĩmenya nĩ atĩa kũrathiĩ. But sometimes ũgakora mũndũ nĩ MP acagũrĩrwo maũndũ mau no nĩ ariganĩrwo agatuo we nĩ executive nĩ oka kũrehe development cia thirikari. Ũguo tiguo gũthiĩ kwagĩrĩire, na hau no thĩna ũrĩa ũkoragwo wĩho, tondũ wĩra wake nĩ arigirwo nĩ ũrĩa. Nĩ ariganĩirwo nĩ wĩra wake. Nĩ Ũkona mũndũ nĩ MCA thĩinĩ wa Kenya ng'ima. Ũkona arũgama akaiga gavana wakwa turekona nona turekona nona turekona nona. Ũcio ti wĩra Ũcio wake. ti wĩra wake. Gavana nake ena sub county admin, kwĩna nginya village elders othe me kũndũ kũrĩkũ. Wĩra wake nĩ kũ oversight nyamũ ĩno, document ĩno twandĩkire AD ĩno ya ADP rĩ, annual development plan rĩ, nĩ ũraoperate wega, no rĩu ũrĩa ũratua we nĩ ũra represent governor. Oh, nĩ ndanyita ũrĩa Icagaki ũroiga. Ũroiga akorwo nĩ governor ena executive yake ena executive yake kuma wabici nginya kũrĩa icagi-inĩ. Kũrĩa icagi-inĩ. Acio nĩo magĩrĩirwo kwaria cia maendeleo. Cia maendeleo na kũruta wĩra ũrĩa maruta wĩ wĩra ũrĩa ũcagũrĩirwo ndũcagũrĩirwo wĩra ũcio. Aca. No rĩu matĩkaga advantage ya gũthiĩ kũrũgama harĩa, ũkaigua ta rĩu ndagĩka ta ĩno ũkaigua mũndũ nĩararia rĩrĩa ta rĩmwe ndaiguire topic ĩrĩa ararĩ kuo, ndaiguire rĩmwe ndathekire mũno ndakĩra ndona quality nĩtũrĩte mũndũ akiuga ũhoro wa bursary, no kaigua makiuga atĩrĩ, nĩtũgũthiũrũrũka tuĩke referendum ya bursary nĩguo ĩtuĩke NGCDF nĩgũtuĩka anchored thĩinĩ wa constitution. Ũkarigwo mũndũ ũcio rĩ, kĩrĩa arageria kũrora harĩa, kĩrĩa interest ĩrĩa nayo nene mũno NCDF rĩ, ti kuga atĩ nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa akĩrĩte thĩna ũrĩa Aca. Thĩna ũrĩa wĩkĩrĩte Wanjikũ harĩa nĩkĩo kĩratũma ende gũkorwo handũ harĩ arũgamĩrĩre tũmang'o tũrĩa tũrĩa. But in actual sense tũngĩenda kũruta Wanjikũ harĩa thĩna-inĩ rĩ, nĩ maũndũ matatũ. Nĩ tũkuona nyamũ ĩtagwo ta rĩu thĩna-inĩ wa university gũkorwo na nyamũ ĩtagwo HELB. HELB ĩkorwo ĩkĩmini HELB, HELB tũkorwo tũkiuga nĩ Higher Education Loan Board. Ũngĩenda kũnina Wanjikũ rĩ, gũteithia Wanjikũ rĩ, tũtingĩ na akorwo ĩrĩ nĩ ya university, ĩyo nĩ loan ya university, andũ aya angĩ tũtingĩ na nyamũ ĩngĩ ĩgwĩtwo Lower Education Board ya secondary gũcoka na kũu thĩ, handũ hataroka MP, handũ hataroka gavana, tondũ ũndũ wa mbere na mũtino ũrĩa wĩho mũnene wagĩrĩirwo gwĩka ũmũthĩ ũyũ, gavana ũrore wĩna bursary yaku we wĩ gavana na nĩ ũrathiĩ ũkarũgama ũkauga wĩna bursary yaku, ũgathiĩ ũgakora kwĩna presidential bursary, ũgacoka kwĩna SDF bursary. Mũndũ ũrĩa mwana ũrĩa wa mũthenya ũthiĩte kũ identify ta ngirathi ĩno rĩ, no ũraneo mbia nĩ gavana, no ũraneo mbia no nĩ MP, no ũraneo mbia nĩ the presidential. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, mbia icio warĩkia kũneo rĩ, ũtwaraga kũ? Ũtwaraga thirikari-inĩ, ũrĩhaga thukuru na no thirikari ũrarĩha. Na no thirikari ũrarĩha. Thengiũ. Ũrĩhaga thirikari ĩrĩkũ? Ho, ĩno. So why Mbia woe ũcinyite ũrĩhe thirikari. Nĩkĩ nĩ kaũndũ karĩkũ gakarathiĩ na mbere? Atĩ niĩ ndanyita mbia ngũre thirikari ĩrahe mbia. O ĩrĩa yako na ĩrĩ noyo ũrenda gũcoka. Ũrenda karitũ mũno. So it's either gũkorwo kũhuana ũguo, akorwo ti ũguo, kũgĩe na kĩndũ gĩgwĩtwo commission. Tuge thĩinĩ wa secondary ciothe rĩ, mbia icio tondũ icio cia bursary ciraimwo thirikari-inĩ. Mbia ici cia bursary ciothe ciraima thirikari-inĩ, maũndũ mothe maraima thirikari-inĩ. Why don't the government ĩchannel mbia icio thĩinĩ wa thukuru icio ĩkorwo gĩthomo kĩ free? OMB atige gũthiĩ gũikinyĩra harĩa hatagĩrĩire. Na niĩ no njuge kaũndũ kamwe na no nyende mũno. Ũguo marenda nĩ metĩkĩrio. Akorwo nĩ marenda tũcoke the referendum ya gũcenjia nyamũ, tũgũcenjia constitution ĩyo yothe. Kana tũcenjanie that clause. Yacenjanio ĩgatuĩka new constitution, ona Uhuru Muigai no arũgame. Aya, thengiũ mũno. Reke twambe tũkinye hau twacokereria rĩ, nĩngwenda ũtwĩre atĩrĩrĩ, tondũ kũrona Matiang'i aroneka gũkoneka tarĩ Uhuru. Uhuru nĩ atongoririe tamu ciake igĩrĩ. Uhuru kuonekana thĩinĩ wa timu ĩno ĩracemanĩtie mũthenya wa ira rĩ, kũramaanisha atĩa harĩ president ũrĩa wĩkuo ona harĩ Uhuru we mwenyewe? Twambe twĩkĩrie tũgĩcokereria Icaga K1, kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa ũgũcokia, nawe mwĩroreri ndũgathiĩ haraihu. How is school? How is everything? Yo, School Flicks lovers! Just when you think you've seen everything School Flicks has to offer, I have a dream. A very beautiful dream. Prepare to be blown away this holiday season. What? Exclusive brand new School Flicks movies are here. Log on to Viusasa.com now and discover the new School Flicks movies. Mũrĩega, njĩtagwo Peter Gĩchũkĩ, chairman Top Care Lads Kenya. Ithuĩ ta kambuni ya Top Care nĩ tũnyitanĩire na bengi ya Equity na tũgekanĩrĩra ngirimiti ya gũtigĩrĩra we ũtarĩ na mbeca cia kũigana nĩ wegĩra na mburoti. Ingĩra bengi ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe ya Equity ũmere nĩ ũrenda mũgũnda gwa Top Care makũgũrĩre. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na ũngĩ tũgakwenderia 2.1 million, na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395 na 995,000, na kuo Matu nĩ 285,000. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers first floor, kana ũtũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Cascade Institute of Hospitality aya nĩ njorua harĩ ũbundithania wa kothi cia hospitality na tourism. Nĩ mahĩtũkĩtio nĩ rũhonge rwa kĩmabũrũri ruo Confederation of Tourism and Hospitality CTH, rũrĩa rũheanaga certificate na diploma iria itambũrĩkanĩte thĩ yothe. Ici nĩ kothi ta hospitality management, culinary arts, barista skills na cruise hospitality training. Oho Cascade Institute nĩ manyitanĩire na global partners ta Kuzon Corporation, Evolving Women na IMI kuma Switzerland. Kuzon Corporation nĩ ya kĩmabũrũri na nĩo matongoretie harĩ wandĩkani wa cruise companies. Intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 888 kana ũtũcerere Cascade Plaza, Thika Town. Tũgũtue njorua. Korwo na mbeca cia nyongerera nĩ ũndũ wa maũndũ meyumĩragia ta stamp duty, gwĩkĩrĩrwo maĩ na thitima na marĩhi ma maũndũ ma kĩwatho. Munini kana munene no wake mũciĩ ũrĩa ũtũire wĩrirĩirie na thogora mũbacĩrĩre. Ũteithio witũ wa kĩmbeca wa 105% ũrarũgamĩrĩra down payment. Nĩ ihinda rĩa gwaka kĩroto gĩaku na mortgage ya thogora mũbacĩrĩre kuma KCB. Mũraiko waku mũrekie thiĩ. Samirwo nĩ mwago. Ngamuona gũkũ ũcio pasta akanjĩra nĩkĩ ahandire gũkũ. Wandandũku na mĩago ya kũhehenja ngoro ũtarĩ waigua. Ũhonokio wĩnaguo na mwarigwe na ihu. Ndũkunye gũtũ guo, ndũkunye gũtũ gwaku. Kuma mĩthako ya ngerekano ya gũgũcanjamũra. Mami arugĩire ahunjia acio angĩ njogoo ciothe. Gũkũ gĩcunjĩ gĩa 10 no ũrĩire story. Nĩkĩ itarĩ ndakũhe? Thayũ wa ngoro nĩkĩ ũtarĩ wahe? Nginyagia mathekania ma gwĩkĩra ngoro ũrugarĩ. Gũkũhũrĩra nĩ mũcorore witũ. Kana nĩ mũhiki ũngĩ ũrakwa. Nĩ kamũndũ karangia. Ũtatũka. Niĩ niĩ. Ndũkanahĩtũkwo nĩ magegania ma Central Cinema. Marigũ methĩ gĩbaũ. Nĩngwenda namuonia wendo. Wendo ũrĩkũ atarĩ kwendaga? Ngai. O mũthenya wa Jumatatũ nginya wa kana thĩinĩ wa Inoro TV. Good, nĩ wega mwĩroreri, nĩ twacokereria studio twĩna mũthuri ũgwĩtwo Charles Mwangi, JKU at Don, na andũ a ngathĩti nĩ makwendete mũno. Nä tå tiga tå tåranaga ona å rä a å ikara nä tå rä gä te o kä nene må no. Ĩno he ciugo ithatũ: gũtuĩka honest, na kũ respect mũndũ ũrĩa ũngĩ. Cikorwo ciĩ ciugo cia goro mũno. Honest na Honest, respect. respect na cikorwo ciĩ honest, truth na wendo. Love, honest, truth and respect. Good. Icio cikorwo ciĩ kĩndũ kĩa goro mũno. Nĩ tũteaine icagaki na nĩ wekire wega nĩ gũka. Rĩu rĩ, ngathĩti o ĩno ĩrauga atĩ nĩ ũramarĩirie, ũramera atĩrĩrĩ, Uhuru wa Kenyatta ũguo oneka ta ingĩra kambĩni-inĩ ici rĩ, ta kũkũritũhĩra president ũrĩa wĩkuo. Ũndũ ũcio ũrawonire atĩa? Na ũririkane ũnyitithanie na hĩndĩ President Uhuru arĩ kũrĩa Uganda na akĩarĩria yuthi na Museveni. Ĩĩ, a Africa, tondũ niĩ hakwa ndaiguire ta aragĩria African youth. Ti Kenya tu, arĩirie Africa na araingĩrĩrwo mũno. Nĩ nyonete ũhoro ũcio. Ĩĩ, mheshimiwa kũhũrwo mũno. Nĩ kũrĩa andũ a kũrĩa Western. Maũndũ mau ũramona atĩa wĩ ta mũthomi na mũthathaũri wa ũteti? Ah, ũndũ wa mbere, thĩna-inĩ wa gĩthurano mũndũ nĩ ahũragwo ũrĩa wĩ gĩtĩ-inĩ, no mũndũ ũcio wĩ gĩtĩ-inĩ ahũragwo andũ matekũmenya mũndũ ũrĩa ũngĩ agakorwo ahuana atĩa. Rĩrĩa warĩkia kũhũrwo, ũrĩa ũngĩ waingĩra, andũ nĩ maneagwo nabathi ya gũthuthuria, gũthuthuria nĩguo ngwenda kuga kũ-analyse. Rĩu mathuthuria nĩ mathuthuragia mũndũ ũrarĩ ho mbere-inĩ rĩ, gavana Kamau hĩndĩ ararehe kĩbindi kĩa rũcinĩ rĩ, no mũgeni woka rĩ, difference ihuana atĩa. Rĩu gatagatĩ-inĩ ka hĩndĩ ĩrĩa andũ marathuthuria, nĩ maroraga weakness ya ũrĩa warĩ ho mbere na ũrĩa wĩho, na gatagatĩ-inĩ kau ga kũrora weakness ya ũrĩa warĩ ho mbere na ũrĩa wĩ haha thutha-inĩ, nĩ mathiaga andũ makamĩka arrangement ya kũrora atĩrĩrĩ, ũguo tũratwarithio rĩ, nĩ wega kana ũrĩa atwĩraga wega. Ũririkane thĩinĩ-inĩ wa President Uhuru Muigai wa Kenyatta former nĩ eraga Agĩkũyũ mũrĩma akamera, ndamũthaitha, mũndũ ũyũ ti mũndũ mwega, mũndũ ũyũ kuga nona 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 no nĩ akĩũragia atĩrĩrĩ, nĩ wagĩtwĩra mũndũ ti mwega, no gatagatĩ mũikaranĩte nake we mwenyewe thutha wa cikũ igana ũna, ũcoka o mwenyewe ũgĩtwĩra ningĩ mũndũ ũngĩ nĩ ti mũndũ, nawe gwatuĩkaga mũndũ ũyũ ũmwe nĩ ta mũrogi agatũrehera, agakũria atĩrĩ, atuĩka ararĩ mũrogi mwena ũrĩa, no ndagĩka ĩno oka mwena ũyũ nĩ atuĩka ningĩ nĩ agĩra ũracenjirie rĩ. Rĩu ngwendaga kũgweta njuge atĩrĩrĩ, Uhuru Muigai wa Kenyatta kuma rĩrĩa Ruto aingĩrire, mĩcemanio yao nĩ ĩrĩ ĩrĩa njũĩ. Hĩndĩ ĩrĩa president athire icagaki na Icaweri. Icaweri. No wa mbere warĩ magĩcenjania rũhiũ rwa njora. Ĩĩ, kũrĩa kĩwanja. Kĩwanja-inĩ. No, Mũno ngũririkana mũno akĩneana marĩkia rũhiũ. Gũcenjania rũhiũ rwa rũhiũ gatagatĩ-inĩ kau nĩ hacokire hakĩgĩa na gap na mĩario ĩkĩanjia gũikanĩrio nginya Uhuru kũndũ mwana wake akoretwo kũrĩa Karen. Ĩĩ, nĩona mũgũnda wao harĩa Northland. Ũkarehe ũkĩgĩa na ngai. Tũbũri, tũbũri, nĩ ngũririkana hĩndĩ ya tũbũri tũgĩkuo. Tũgĩkuo. Rĩu kuma hau ningĩ hacoka Ciathĩnjagĩrwo gatagatĩ-inĩ bara. karĩ hoka gatagatĩ-inĩ gaka. Rĩu we wĩ Mũgĩkũyũ rĩ, kana okorwo nĩ andũ a mũrĩma rĩ, me handũ makinya makĩona atĩrĩrĩ, ĩ handũ haha rĩ, mũndũ maũndũ marĩa atwĩraga rĩ, karĩ gũtũnyaria aragĩtũnyarira nginya andũ aitũ. Ũmenye rĩu ndagĩka ĩyo hĩndĩ ĩyo gwatuĩka gwakinya hau, andũ aingĩ nĩ magĩa na kĩndũ gĩtagwo sympathy vote o ta ĩrĩa yatũmire Ruto aingĩre, tondũ atuĩka nĩ ahotete gũthondeka narrative ya kuona we mwenyewe ena gathĩna, nĩ aratire kuona we mũndũ ũgwĩtwo Uhuru. Nĩ ũndũ wa gũthondeka narrative ĩyo, andũ makĩgĩa na sympathy vote na makĩanjia kũmũgĩa na sympathy yake mũno. Rĩu nake hĩndĩ ĩrĩa gwakinyire kũrĩa kwa Uhuru nĩ gwathiĩ ũguo, andũ nĩ manjirie kũgĩa na sympathy, magĩcoka oho gatagatĩ-inĩ andũ arĩa macoka maragwo hĩndĩ ya Gen Z, hĩndĩ ya mũrũrũngano nĩ ũndũ wa ũhoro wa tax, andũ aingĩ nĩ macokire makĩnyitana. Na ũmenye kĩrĩa gĩtũmaga andũ manyitane mũno thĩinĩ wa ũtũũro wa gũkũ bũrũri wa Kenya nĩ thũ. Andũ matinyitanaga makĩrĩa atĩ ona ngeithi cia kuma gũthiĩ harĩa Icaweri icio cingĩtũma andũ manyitane. Andũ manyitaga nĩ ũndũ wa thũ. Wa thũ. Thũ, aha. Na ngũna example ngũkũneka history kanini. Ũrore thũ ya mbere ĩrĩa yatũmire we mũndũ gwĩtwo Jaramogi manyitane na Jomo Kenyatta yarĩ thũ yetagwo koloni. Andũ acio marĩ a tene. Mũthũngũ. Koloni mũthũngũ. Tuoka tuoka tuoka. Hĩndĩ ningĩ andũ manyitana manyitana nĩ ũndũ wa hĩndĩ ya Moi. Tondũ Moi nake hĩndĩ akinya handũ hĩndĩ yatuĩkaga matiba nĩ mathiĩ manyitwo marĩtĩinwo ũthamaki ũtarĩ mwega andũ manyitana nĩ ũndũ wa thũ. Kuma hau ningĩ tuoka twa ningĩ twanyitana twagĩa thũ hĩndĩ ya Moi twanyitana mũno nĩguo twagĩa na mũndũ ũgwĩtwo Kibaki. Twaima Kibaki tuoka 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 ningĩ Kibaki manyitana gwatuĩka nĩ twanjia kuona Raila nĩ thũ hĩndĩ ya Kibaki rĩa mũico. Arĩkia kũingĩra gatagatĩ-inĩ kau twagĩa na thũ ĩngĩ yetagwo ya Ocampo 6 yatũma ningĩ tũnyitane. Ningĩ Ocampo 6 yathira twagĩa ningĩ twacokia ũthũ kũrĩ Raila nĩkĩo twagĩire twĩ gatano tena. Rĩu kaũndũ kau nĩko gatũmaga andũ makorwo makĩnyita thũ nĩyo ĩtũmaga andũ manyitane. Na hĩndĩ ũkuona ũcio nĩ Uhuru Muigai nĩateithĩkwo gĩthemba kĩu ũcoke ho gatagatĩ-inĩ wone mũndũ ũrarĩ deputy president waimĩte Mount Kenya nake no ũcio nĩaingĩra gatagatĩ-inĩ kau gũtirĩ kĩgiria kĩngĩgiria andũ manyitane. Hold on. Yes. Nĩ mwanyitana inyuĩ mwĩ rũrĩrĩ rũmwe. Nĩguo. Aya angĩ nao othe makĩnyitane. Matingĩhota kũnyitana othe gĩthemba kĩu ũragweta nĩ gavana. Mũranyitana tondũ hena mũigua ũragũtheca. Nĩguo. Yarĩa nao mangiuga atĩrĩrĩ na ithuĩ tũkũnyitana tondũ Gĩkũyũ rĩ nĩkĩo thũ itũ. Reke ngũtarĩrie hathiaga. Matingĩnyitana matingĩhota kũnyitana ũguo. Thũ yatuĩka nĩ thũ ĩkorwo ĩ thũ ya bũrũri ĩtigwo na kabira yanyu. Reke ngũtarĩrie ũguo ndĩkorwo ĩ thũ yaku individual ĩtĩ gwaku mũciĩ ũkorwo wĩ thũ ya bũrũri. Ũmũthĩ mũigua ũrĩa ũratheca noguo ũratheca mũndũ ũrĩa wĩ Gĩthii. Ũmũthĩ mũigua ũrĩa ũragũtheca noguo ũratheca mũndũ ũrĩa wĩ kũrĩa Machakos. Ũyũ mũthĩ mũigua ũrĩa ũragũtheca nĩguo ũrarĩ harĩa Narok wa mĩgũnda grab thĩna ũcio wa kamũgũnda pa ũronire andũ nginya nĩ marakua. Mũigua ũcio ndũkahenio nĩ mũndũ he mũndũ ũkoragwo atekwĩigua. Kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ age kũũnyitĩrĩra nĩ kuga atĩrĩrĩ ndaga kũigua ruo ĩ tondũ mũndũ ũyũ nĩ witũ. Rĩu ndĩrenda gũkwĩra hĩndĩ ĩrĩa wona Matiang'i arũgamĩte harĩa na makanyitana na Kalonzo Musyoka na Matiang'i ũcio gatagatĩ-inĩ wako manyitana na Jeremy Kĩang'i akaiga this is our presidential candidate. Ũrĩa arerera kũgweta nĩ atĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ maroneka mena ka ũiguithanio rĩu marathiĩ kũnyitana na mũndũ wĩtwo Gachagua. Haya, no he mũndũ ũranyandĩkĩra akanjĩra atĩrĩrĩ ũngĩrora andũ acio maranyitania mũthenya wa ira nĩ mahotirwo nĩ President Ruto ĩtiguo. Haya, aya angĩ nao maramajoinire nĩ andũ arĩa tũngiuga maraingatirwo thirikari-inĩ nĩ ũndũ wa itũmi iria hihi niĩ nawe twĩciragĩria no tũtarĩ na ũma biũ. Ũguo rĩ President William Ruto rĩ ahotire andũ aya hĩndĩ ĩyo enja. Rĩu we thĩiniĩ rĩ nena gĩtĩ rĩ nena maũndũ mothe rĩ kũhoteka gwake nĩ kũhũthũ. Nĩ kũhũthũ na ti kũritũ. Korwo nĩ mũndũ wĩna power ĩyo ararĩ nayo rĩ ndangĩthiĩte gũkora Raila. Athiĩte gũkora Raila nĩ ũndũ wa kuona ka weakness karĩa nako rĩu nĩ already magũrũ make marĩa mamũnyitĩrĩire rĩ soko msomba rĩ nĩ cikĩrĩgĩtie kwenyenya. Na nĩkĩo nake imĩte agathiĩ gũcaria Raila. Twanyitana. Twanyitana. Tondũ magũrũ make mothe nĩmekĩte atĩa? Menyenyete. Soko msomba ndĩranyita wega. Nĩrĩkĩtie kũregera. Wanyita? Nĩndanyita. Rĩu koguo rĩ hĩndĩ ĩyo kuona andũ arĩa marathiĩ kũnyitana rĩ agĩrĩirwo kwamba kũmenya mũndũ ũgwĩtwo William Ruto nĩ amenyaga soko msomba ĩrĩa ĩkoragwo ĩritũ mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na nĩ amĩhotire nĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta hĩndĩ ĩrĩa asponsoraga hĩndĩ ĩrĩa twanyitĩte Raila Odinga. Na rĩrĩa arĩkirie kũrĩkia kũmenya ũguo nĩ acokire thutha-inĩ wa gĩthurano-inĩ nĩ gwacokire kũgĩa na maũndũ mangĩ maritũ mũno na nĩkĩo no ũmũthĩ gũtirĩ kĩndũ gĩtagwo server ndĩrĩ yahingũrwo. Ũmenye kwarĩ na andũ arĩa marĩ commissioner a IEBC nĩ maiga gĩthurano gĩkĩ kĩna gathĩna kĩna ngaya kũrĩa kũngĩ kwĩna gathĩna. Koguo rĩ ũmũthĩ ũyũ tũraria rĩ twĩtĩkagia Ruto nĩ ahotanire kũringana na ũrĩa cira watuirwo igoti-inĩ na twĩtĩkagia nĩwe president witũ tondũ nĩwe wĩkuo. Koguo ngwenda kũgweta atĩrĩrĩ bwana gavana ũmũthĩ kuga atĩrĩrĩ we mwenyewe rĩ onake nĩ amenyaga atĩrĩrĩ percentage ndahotanire nayo rĩ yarĩ kura 200,000. Ngiri ici ingĩ magana kura ici ingĩ ciothe 7 million na something like that rĩ 7 na plus rĩ nĩ amenyaga indo icio ciethetwo nĩ Uhuru na Raila. So it means onake we nĩ aramenya wega cũkũ ti njega Nĩkĩo waigua ndagwĩta that is the it is Rĩu ngurubu ĩno ĩramũhũra rĩ, ĩno ĩranjirie kwĩyũmba mũthenya wa ira rĩ, nĩ wega gũkĩrora history ya mũndũ. Nĩtũrora tũgakĩrora history andũ acio ngurubu ĩyo nĩ ngurubu ĩyo andũ arĩa njũĩ hau rĩ, ĩ niĩ hakwa ingĩũrio niĩ njũĩ o atatũ arĩa mangonie mũno. Kengwĩre governor, history ya andũ aya othe cikoragwo ciĩ ngarĩ, no nĩ cikoragwo ciĩkĩrĩte rũa rwa ng'ondu othe, othe, even from the president nĩ ngarĩ. Ũtarĩ kuma hĩndĩ ya president aingĩrire, akorwo nĩ president ũrĩa twĩ nake, and then tũmũnee gĩtĩo na we have to respect him because he is on the seat. Nĩguo ona no nginya- mũndũ tendeke no he document ndĩrenda gũcaina ũrĩ president, William no ũngĩcaina. Ũmũthĩ ingĩenda gũcainĩrwo document nĩ MP wakwa no ingĩkora tũmũne gĩtĩo. Nĩwe mũthamaki. Akorwo nĩ MC ũrĩa wĩkuo ndĩmũne gĩtĩo, governor ũrĩa wĩkuo nĩwe me gĩtĩ-inĩ. Naguo. No ndĩrenda gũkwĩra ũngĩtua kũrora kuma top, ũrore history ya kuma the president, kwĩ hĩndĩ ĩmwe thĩinĩ wa youth wa AK92 moka mokĩte na njirongo na nĩwaigua nĩ youth, macoka matuĩka nĩ magĩa na indo nyingĩ mũno. Mĩaka ĩno ũrore ithũkũmwo rĩu rĩathũkũmwo na rĩtio nene ũguo rĩ rĩima kũ, na that ũcoke ũririkane history, we nĩ kwendia ngũkũ, twanyitana. Nĩguo. Rĩu ũke ũkĩte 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 ũrore kwĩna indo indo ciothe iria okĩte cigĩte, ũkarigwo parliamentarians karĩkũ gũkũ kwĩna indo cia kuoyo, karĩkũ gũkorwo na investment nene, ndũkamenya hena kawathe ke handũ hau gatagatĩ-inĩ no gatingĩkĩrwo tondũ nĩwe gĩtĩ-inĩ. Ume hau ũke kũrĩ mwena wa opposition. Aya macemania Aya, mũthenya ũrore wa ira. twanjĩrie mũndũ ta, reke nyanjĩrie mũndũ ta Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka ũngĩtua kũrora history yake, he handũ hakinyire handũ hĩndĩ ya Mũru Mũtĩci agĩtuĩka nĩ aneo wĩra wa wakiri na agĩtuĩka nominated marũgamagĩra thirikari na Moi, na hĩndĩ ya grabi nĩ ya Moi, koguo hena kawathe keho gatagatĩ-inĩ ũtangĩmenya nĩ karĩkũ gathire na mbere. Ume hau ũrore mũndũ ũgwĩtwo Matiang'i, nĩ kũrĩ na scandal ya mũgũnda wĩ harĩa Kasarani ũrĩ oho gatagatĩ-inĩ ka ũndũ ũrĩkũ. Ume hau ũke ũrore ngurubu ĩyo yothe gatagatĩ-inĩ kau gothe, ũtirĩ mũndũ ũtarĩ watuĩka rĩngĩ minister, na thĩinĩ wa minister, thĩinĩ wa thirikari icio nĩ gũkorwo kwĩna maskando kari kari kari. Ũmũthĩ tũraria nawe tũrĩ na minister ũngĩ, tarĩu mũndũ wĩtagwo Alfred Mutua, na sorry kũmũgweta no nĩ wega tondũ nĩ ũndũ wĩkĩre thĩinĩ wa public domains. Ũngĩtua kũrora ndagĩka ĩno ũguo nĩ minister, no kũrĩ na scandal cia mawĩra gũtwarwo na nja. Ũcoke ũtare ũmũthĩ tũngĩ no tũgĩe tũrũgame na mũndũ ũngĩ tondũ nĩ ima thirikari nĩ mũndũ ta ũyũ ũrarĩ governor wa Uasin Gishu. Mandago. Mandago. Ũmũthĩ Mandago angĩtuĩka president rĩ, no kũririkana kwarĩ na gaskando ga gũtwara andũ mũrĩmo. Ciana cia kũu na tũbeca tũkĩrĩo ona gwĩcira igoti. Ngwenda gũkwĩra history ya andũ aya othe rĩ nĩ ĩmwe, nĩ ĩmwe na nĩ ngarĩ ĩkoragwo ĩkĩrĩte rũa rwa ng'ondu othe. Gũtirĩ mũndũ ũroka gũteithia. Kĩrĩa andũ mendaga gwĩka nĩ kwaria, mendaga kwaria nĩguo matuĩke nĩ mekwaria, na rĩrĩa tũgataũkwo nĩ ũhoro ũrĩa ũkoragwo na andũ aya, andũ nĩ makamenya. Thengiũ Cagaki, nĩ wandeithia, nĩ watũma menye o kaũndũ. Ndamona ndĩonaga ngarĩ ci na rũa. Nĩguo. Ndĩrenda tũrĩkie na nĩ maũndũ marĩkũ ũrona marahutia bũrũri mũno, me ngoro-inĩ cia andũ mũno, we ihinda rĩu ũkoretwo wĩ nja ũrona hategũthiĩ wega na habatiĩ gũcenjio? Ta rĩu korwo ndĩ thirikari-inĩ, tarĩu hena ũhoro wa ngũgwetete wa bursary, wa bursary andũ nĩ makorwo magĩtĩkĩra thirikari yo yenyewe ĩtige kũ duplicate mawĩra mau, reke thirikari ĩgĩe na help ya university na tũgĩe na nyamũ ngũgwetete ĩtwo Lower Education Board. Akorwo tuguo thirikari ĩrũgamĩre gĩthomo gĩothe ĩkorwo kĩ free gĩa secondary gũcoka na thĩ, Thengiũ. matekwenda gũcenjia kĩrĩa. Ĩno ĩngĩ ya kerĩ, hena ũhoro wa C na SA. Ũgima wa mwĩrĩ. Ũgima wa mwĩrĩ. Yes please, tũrenda ndagĩka 3. Ũgima wa mwĩrĩ rĩ, ndagĩka ĩno ũguo kuga atĩ ũrarenga mũcara wa mũndũ ũrĩa ũkarenga ũrĩa ũngĩ mbeca igũcokanĩria njĩra ĩyo atĩ gũcokanĩria ũracokanĩria, ĩyo tiyo solution. Thirikari na ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa thĩ wothe, universal ndũngĩhota gũkaba mũndũ wothe kũgĩa na universal health. Thirikari yagĩrĩirwo gũthiĩ ĩgĩthondeka budget, ĩthondeke budget na yuge kĩgĩna gĩkĩ nĩkĩo twatara gwa SHA, nĩguo kwĩ mũndũ ndagĩka ĩno ũguo ũtarĩ na kamũrimũ na nĩ araigarũrwo arĩhe mbia icio na ndĩ hĩndĩ arĩhota kũrĩha. So ũguo thirikari yagĩrĩirwo gũthondeka budget, ĩgĩthondeka ĩthondeke mbia cia SHA na C cikorwo ciĩkĩrĩtwo gatagatĩ-inĩ kau ĩtige kũra mũndũ ũrĩa mũrĩmi ũrĩa wĩ kũrĩa kĩanda. Tu the third issue ingĩenda tũgwete thĩinĩ-inĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ nĩ tũtige kũgemia rĩrĩa borithi cioraga andũ, tũtige kuga nĩ accident hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ tuĩka nĩ borithi cioraga andũ, ta rĩu ũrĩa kwarĩhwo nĩ hĩndĩ ya Gen Z, rĩrĩa andũ acio moragwo, thirikari ĩngĩthiĩ kuga nĩ accident, atĩ gĩkuũ kĩu nĩ accident, nĩ gwarie ma yuge atĩrĩrĩ, ũndũ ũyũ nĩ ũhapenete na andũ nĩ megũthitangwo. No ũngĩthiĩ gũtuĩke nĩ wathondeka atĩ thirikari nĩ yekire wega, ũra create impunity na andũ nĩ megũthiĩ na mbere na kũgĩa na mathĩna mau. Ũrĩa ingĩenda kũgweta parting shot ya kuga nĩ kuga atĩ thĩinĩ wa kũrĩa gwitũ, tondũ nĩ njũĩ nĩ kũrĩkia ndarĩkia, ndingiuga ndaikeno kwĩna gathĩna karĩa gekuo, no karĩa ke kũrĩa Maragwa constituency, no ke ke Nyandarua, no ke kũrĩa kũngĩ. Koguo mathĩna mau mekuo, na akorwo nĩ ũhoro wa itĩ iria tũgakorwo tũkĩrora, tondũ tugaga rũciũ rwa Ngai, ndamenya wega thĩinĩ wa ũtũũro wakwa gĩtĩ kĩa MP Maragwa nĩ ngarũgama, na ndikarũgama thiĩ kũneane maũru ma ũrĩa wĩkuo, nĩ nũgame neane policy ciakwa. Gwakorwo nĩ policy ciakwa, andũ arĩa mangatuĩka nĩ manjigua na maigua policy ciakwa nĩ makanjagũra, no ndigathiĩ kwaria ũru wa mũndũ. Reke mũndũ ũrĩa mũcagũre mũmũne gĩtĩo gĩake. Nĩguo. No no solution ĩngĩkorwo njega thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Rĩu ũgakorwo na itungati kana ũgakorwo na ĩ acio angĩ maretwo atĩa? Amwe nĩ itungati, angĩ nĩ mahetwo rĩtwa. Kũratuĩka he marĩtwa metagwo nĩ mũhecimiwa Rigathĩ wa Gachagua, no ũrĩa gũikarĩte rĩ, he ciugo iria ithatũ inya ngwĩrire. Kiugo kĩa mbere ndakwĩra nĩ he bata wa gũthikĩrĩria, he bata wa gũthathaũra ũrĩa gũikarĩte bũrũri na gũthuthuria. Gũthuthuria, gũthathaũra nĩguo gũthuthuria, ũcoke gwĩ gũkua kanĩrwo na gwĩ kĩa mũico gũkwĩrĩte gwĩ gũtaũkwo. Gũtaũkwo. Thĩinĩ-inĩ wa Mount Kenya ũmũthĩ ũyũ rĩ, kũruta mũndũ ũgwĩtwo Gachagua kuma kũrĩ andũ kũrĩa Mount Kenya rĩ, nĩ ũndũ ũratuĩka nĩ karĩma, nĩ karĩma. Nĩkĩo ndĩrenda gũkwĩra ihinda rĩrĩ gũtirĩ ũndũ kũngĩũka gũtuĩke andũ marĩkĩtie na president ũrĩa wĩkuo thĩinĩ wa Mount Kenya, no gatagatĩ-inĩ nĩ kwĩragwo njogu ndĩgĩthikagwo na mũguongo wayo. Koguo mũgongo no nginya ũrĩrutwo, development no nginya cirĩrehwo, na ndũrareherwo development nĩ gũtuĩka atĩ wĩ mwena wa Gachagua. Development ciagĩrĩirwo gũkorwo ciĩ national, ciganĩtwo. Haya, wa mũico nĩ kuga tondũ Agĩkũyũ kana andũ a Mount Kenya aingĩ matirĩ mwena wa President Ruto, nĩ akahotwo? No tuge mathabu no tũmeke ũguo? Agĩkũyũ aingĩ ũrĩa kũhuana kũrĩa Mount Kenya rĩ, andũ aingĩ arĩa magakorwo mekuo matigakorwo me kĩama-inĩ kĩa UDA. Good, haya. Na kĩama kĩu kĩa gũkorwo UDA matarĩ kĩama-inĩ kĩa UDA rĩ, koguo matigakorwo me mwena wa Ruto. Nĩ kuga atĩ magakorwo me mwena ũyũ ũngĩ. Ruto no nĩ akahotwo 2027 gĩtĩ kĩa kũrĩa president. Mount Kenya Ruto ndakahotana. Ĩ bũrũri mũgima, tondũ Bũrũri akarũgama mũgima. bũrũri mũgima. Bũrũri mũgima, ũngĩtua kũrora kũrĩa kwa Matiang'i, ũrore gwa Kalonzo, wagĩrĩirwo kũrora, ũngĩrora the number does not cheat. Koguo chances cia Ruto gũcoka nĩ 45 out of 100 na kũrutwo nĩ 55. Thengiũ Caga Kiwan, gĩa na mahinda mega. Nĩ ngagũtha rũciũ. Rũciũ nĩ Labor Day. Rũciũ nĩ Labor Day. No tũkorwo tũkĩrĩa kaiga ngio harĩa Kahũtĩro, kahũtĩro. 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 Kũrĩ kahũtĩro harĩa bypass. Na nĩ ngenete mũno, by the way, nĩ ndakena mũno ndona wĩna riri mwega, na nĩkĩo ndagwĩta thĩinĩ wa thirikari ĩno. Tũngĩtũkũra maũndũ marĩa mangĩkorwo me way forward rĩ, nĩ thirikari nĩ nyite akorwo nĩ youth ĩmanyitĩrĩre wega, makorwo thĩinĩ wa hĩndĩ ĩrĩa marathondeka policy rĩ, onao me part and parcel ya policy ĩyo, na nĩ megũkorwo magĩteithia bũrũri wa Kenya, tondũ nĩo future itũ ya rũciũ. Thengiũ nĩ ũrĩ Amen. ndĩgwĩtaga kaingĩ watũteithia gũtaũkwo nĩ maũndũ maya. Njĩra gwa Gĩthĩnjũka mwĩna mũndũ ũgwĩtwo Pastor Kuria, mũtũrorere maũndũ ma mũciĩ. Njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe, tuma na Mheshimiwa Charles Mwangi JK at Don ndĩmonanagia Icaga Kiwan tita gũkũ. Kumagwo. Thank you.